Yes, gatho muno gatho no mwiroreri otora turathi tugikwiraga ni tuguthi na mbere tugikumenyithagia maundu maria marathii na mbere guko guo Maai Mahiu na riu nitumahaririria ma mathiko ni mambitie na kuria nao mahurikitie endwa ao nikio twoka haha nigetha tuthii na mbere tukuhe update uria guthiite na mbere no na tutambite guthii uguo wothe ndenda na mbere nengere murune wakwa ambe nake amugeithie ni zitako karanja wa gatwa na ni handu-ini ha Chuma Moto Media na ambe amugeithie na nigetha tuthii na mbere na kwaraniria. Yes, na nije tako Pakistan chega wa Gunya, karibuni sana wikuria gothe rakoro kirorera kama kawaida kama dawa wikuria rakoro ukirorera withini wa bururi witu wa Kenya na weja itoka cia Kenya no nginya tukame mwiro go we diaspora we Grav. Karibuni sana muthenya ungi mwega tugo kundu kiukine ta Maai Mahiu na goko ni kuria kurakiri na kindu gikiuikaine ta aikari gukorwo magomeirwo ni kindu gikiuikaine ta muhiro wa Maai kana magikorwo ni France na muthenya wa umuthi kwi mathiko mekorwo magithie na mbere muthenya wa umuthi na tukiri guku gu ntwajuka ningi guku gu nigo tukumenyiri hihi guku hanaga atia tukumuhe update nini no ni wega kumenyithia tukana tukumenyithia ati mathiko matire maratabanio na wega umuthi no andu eri ndaigua mekorwo makihurukio tuko tukiarania na umwe witu haha uguo kana murata witu haha uguo tukwa tukicemania nake guku kuma hindi ria muhatino wahanikire akoretwe guku ona ria tutakoretwo tugiuka guku akoretwe muhari-ini wa mbere gukorwo agiteithiriria family ici taru umuthi ni gukwenjagwo marima ni guteithagiriria reke tumukaribishe atwaranirie nake atwire niki gwikaga muthenya wa umuthi na hihi maundu makinyite ku Jambo Kenya. Jambo Kenya. Yes. Ni ndetwo mwiro wa guku Maai Mahiu na no ni ndambaniririe na andu aya kuma matorwo ni Maai na no thiite na mbere tugiteithanagia nao riu ni tuthiite bagongona-ini ma mathiko ni kuri andu twahurukia muthenya wa umuthi na ni hari angi ta andu 10 mahaririirio nao kuhurukio twatinda tukienja marima muthenya wa umuthi na ni tukenete tondu twi Ngai no ekite maundu manene. Hihi ni ndigana mahurukia muthenya wa umuthi na hihi ni marima maigana makora mukienja muthenya wa umuthi. Umuthi ni twenjete ta marima 10 na ni twahurukia andu teri me haria. Mehaririria andu mehaririria ma mathiko makoretwo mahana atia na nigetha nginya acio eri makorwo ni mahurukitio mbere ya ngiri ni atia gutumi gukoretwo gugithie na mbere ni guthiite maharirio wega ta uria munene okire neugire andu ane akuruga ithenya riao na no arathia mateithĩtie aria marathie mamuranĩtio o mundu gikaro-ini giake akauga mathikwo hau andu ao riu muthi makorwo mukienja marima maigana umuthi ni twenjete marima 10 koguo ni me family-ini imwe kana ni micii ngurani ni kuri me family imwe ta riu irima ri hari na andu 3 riria ringi ri na angi 3 ringi ri na eri riu marathi matiganite uguo no umwe riu mukenja o kwa mundu mukwenjaga andu mekwenjaga ko kana mukwenjaga mugacoka mugathii kundu kungi mukwenjaga rimwe kana gukora gugithia atia tu maingi twoka twagayana ni kuri maguthiana guku kianda na ni kuri tutigirwo na guku rugongo hihi memorio turaiguite kuhota gukorwo kwina memorio ya andu othe hamwe hihi ni wonete miringi memorio hanikite memorio rerwo ni igakika rucio andu othe nigetha makorwo na kiririkano kia andu amakuitwo ni Maai nigetha riu manjie guthikana hihi we ni kio gwikaga guku muthenya wa umuthi turakikona wi haha umuthi ngwenjaga marima mau macio matutigite riu ni tugukukite nigetha tuteithanie nao na aria angi maitura riri nigetha tuhurukie miri iyo neguo na mwirori ni tugukorwo tugithie gukuo ni tugukuonia marima macio mothe tukuonia haria andu makorwo makihurukio twakora mathiko mekirwo handu nja twakora andu makirira nja tondu guku gutire kuracokererio gwakwa kwa manyumba na ni tuguthii na mbere tugikuonagia maundu macio mothe guku ni iguite ringi mehariria ma andu taru aria mahurukie ndo ni iguite ringi mehariria ma gucokia nyumba ciao kana gwika ate marerwo gutie na rihariria ria gucokia nyumba muno ni mambe mathame Maai maria matigirwo mwena wa rugongo nigetha maikurukio nigetha macoke riu andu macokererie cikaro koguo hena Maai meguikurukio kwina Maai maraikurukio ona andu ni meritwo gukinywo muthi na cara matuike akuma itura wehi ni thiete na kurerwo kuona Maai macio handu ni thiete na ngamona na niho irakindiki arai haria rugongo na arauga Maai mau no maingi tondu no maracokanirira to no kuraura haha haha rugongo
na mwĩrori twahota gũkinya hau no tũgũkuonia maũndũ macio mothe ũgũkorwo wĩ haha ũkĩonera maũndũ macio mothe koguo ndiĩ kana hena ũndũ ũngĩ no nyende kũmũria atĩrĩrĩ nĩ ũkoretwo gũkũ mĩhang'o ĩno yothe ĩgĩthiĩ na mbere kuma rĩrĩa yambĩrĩirie hihi we nĩ kaũndũ karĩkũ ũkoretwo ũkĩona thirikari igĩka gũgũteithĩrĩria rĩngĩ aikari kana andũ arĩa magũmĩirwo nĩ mũihũro ũyũ wa maĩ? Thirikari nĩ ĩrateithĩrĩria aikari tondũ nĩ maramahe gĩa kũrĩa na makamonia handũ hega magũikara handũ haretwo ha Wangũnjiri tondũ nĩ mararutĩtwo gũkũ thukuru tondũ maĩ nĩ maratuĩkĩte no magũcoka rĩngĩ magere mwena ũcio koguo thirikari nĩ ĩteithĩtie biũ. O ha Wangũnjiri nĩ harĩa no ndaigua na children's home gũkũ nĩ Wangũnjiri Lucy Wangũnjiri nĩ Lucy Wangũnjiri nĩ harĩ children's home harĩa mũrĩmo ũrĩa ũngĩ kũu nĩ kuo andũ rĩu marĩ ona mandagĩtarĩ no kuo marĩ. Ũyũ watũrie wĩtagwo? Njĩtagwo Elijah Kĩmotho. Elijah Kĩmotho no nyende gũkũria atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa rĩngĩ twarĩ gũkũ ũguo rĩ he andũ watuonagia harĩ na hekanaga hena mũtwe wa mũndũ kana kwĩrĩkanaga hena mũndũ hihi maabitha thirikari nĩ makorirwo magĩũka hau gũkũrora kana nĩ mũndũ wĩ hau? Nĩ mokire na marora monire nĩ matigari ma mũtwe tondũ mwĩrĩ nĩ wakoretwo wakuo nĩ maĩ koguo kĩrĩa kĩonekire no mũtwe mũtheri mwĩrĩ ũngĩ nduonekire. Wamenyekire nĩ wao hihi? Ndwamenyekire no nĩ wonekaga tarĩ wa mũtumia tondũ ũkĩrorwo wonekaga nĩ mũtwe wa mũtumia skeleton ĩyo. Nĩguo nĩ tũgũthiĩ na mbere hihi gũkorwo Maina he mũrata waku ũngĩ waugĩte handũ rungu nĩ onekire? Nĩ acokire akĩoneka ona mathiko make no maharĩrĩrie koguo rũciũ twathiĩ twamaririkana rĩ nĩ agatwarwo Naikuru. We arahurũkio Naikuru. O mwena ũrĩa wa Kĩanda kwĩna andũ maragũkorwo makĩhurũkio na kũu kana othe nona gũkũ mwena wa rũgongo andũ marahurũkio? Ona mwena wa Kĩanda kũrĩ o andũ na angĩ maretha andũ wao koguo kwĩna andũ matonekete? Kwĩna andũ matonekete ta rĩu tocio wonekire mũtwe rĩ mwĩrĩ nduonekire rĩu andũ nĩ marakĩgeria gũthiĩ marorete. Tũkĩrĩkia nĩ ũndũ wa mũndũ wĩharĩa ũguo rĩngĩ angĩenda kũmenya hihi we tondũ nĩ tũragĩkũria ciũria rĩ ta matarĩrio rĩngĩ ũtũburibi atĩrĩrĩ hanini we mũtino ũkĩhanĩka rĩ warĩ kũ nĩkĩ wekaga na kwarĩ thaa cigana? Mũthenya ũcio kwarĩ Sunday na nĩ twathiĩte Naivasha na rĩrĩa twacoka ta thaa 9 ũguo cia ũtukũ rĩ nĩguo twanjirie kũigua mabiriko na twarĩ bara mwena ũrĩa na tũkĩanjia kũigua andũ manjia gũkaya na kuma andũ manjia gũkaya rĩ tũkĩanjia kũhang'ania nacio marĩ rũĩ koguo nĩ twanyitire andũ arĩa marĩ rũĩ na ithuĩ nĩ gũcererwo twacereirwo Naivasha tondũ nĩ kwarĩ mbura nene. Nĩ ndaiguĩte ukiuga atĩ nĩ gũthirũka wathiũrũka hau rĩu andũ nĩ moragia tigũceracera tigũkigona andũ na honoka tigũceracera ndaceraceraga nĩ gũtukirwo twatukĩrĩirwo Naivasha rĩu tũgĩcoka tũka rĩ tũgĩkora rĩu mũihũro ũcio wa maĩ nĩ wanjire gũkua andũ na tũkĩanjia kũigua andũ thĩinĩ wa maĩ magĩkaya na mabati na mahiga rĩu maya. Nigetha na ngwĩciria nigetha rĩu tuonie andũ gũkũ gũkiuma na mathiko na nigetha tũmonie kũrĩa gũkwenjagwo marima na tũgĩthiĩ kwaranagĩria na andũ angĩ maigana ũna no nyende niĩ ũheane namba yaku o rĩngĩ ogoka ha mbere. Nĩ akoretwo agĩteithĩrĩria mũno gũkũ na nĩ akoretwo akĩrutĩra mũno na nĩ akoretwo akĩrutĩra nginya kwĩharĩria mathiko gwetha andũ na gũtirĩ mũndũ ũramũrĩha. Ta rĩu ũmũthĩ nĩ mũkũrĩha marima by then mũrarĩhwo kwenja? Tũtirarĩhwo ũmũthĩ ona tũtiĩrĩirwo nĩ gũteithia tũrateithia. Na rĩu in process ĩyo nĩ mũkoretwo rĩngĩ thirikari ĩgĩikia jeshi kĩndũ nĩ ũndũ wa rĩngĩ ũrĩa ĩrakĩmateithia mĩhang'o-inĩ yao ta rĩu kuma hĩndĩ ĩyo tawe nĩ njũĩ koretwo ĩ mũhari-inĩ wa mbere? Nĩguo thirikari hatirĩ andũ tuonete ikĩtie kĩndũ no andũ arĩa marakomborete rĩ nĩ maraheirwo ta 10,000 na marakomborerwo nyũmba mararutwo mwena wa thukuru rĩu acio ndio nĩ ateithĩrĩrie tondũ nĩ meheretio thukuru-inĩ magakomborerwo taũni. Kĩheane namba yaku nigetha haha mũndũ ũngĩenda kũmũsupport mũndũ ũyũ nĩ kwĩrutĩra rutagĩra akerutĩra wĩra twoka gũkũ agatwerethera nĩ wega wĩ hau nawe nĩ wega ũmũikĩrie kĩndũ mũsupport na namba ĩno arenda gũtũhe thaa ici 0713 920 684 mĩheane rĩngĩ 0713 920 684 ũngĩ rĩngĩ rĩtwa ngĩruta rĩrĩkũ? Ĩgũkũruta Elijah Kĩmotho wa Irimũ. Yes wa Irimũ. No ngũrie hihi we kaira mũtino ũkĩrĩ nĩ warĩ na wĩra? Ndarĩ na wĩra tondũ nĩ tũraigĩte wĩra harĩa gataũni-inĩ gaka ga Kĩanda maĩ marakuirwo na wĩra ũcio nĩ wakuirwo. Wĩra wake? Harĩ na mũkawa warĩ mũkawa nĩguo wakuirwo na container. Rĩu thaa ici ũkoretwo ũgĩka atĩa kuma hĩndĩ ĩyo mũtino wahanĩkire? Kuma hĩndĩ ĩyo mũtino wahanĩkire niĩ ngoretwo ndĩ mũhari-inĩ wa gwetha mĩĩrĩ ĩyo na rĩu kuma mĩĩrĩ nĩ tuoka twanjia kwenja marima ma kũmathika koguo hatirĩ handũ tũthiĩte mawĩra. Na rĩngĩ mũkoretwo rĩngĩ ta rĩu ũkĩruta kũrĩngĩ gĩa kũrĩa
kana no kuhania urehania ya kuria ndirathie ngehangia na ringi mundu anguatha akanengera mutu ciana cigathie kuria no tere kumenya nginya ciana ndina nginya ciana na family mutumia ndina mutumia na ciana wow no tere kumenya atiriri hindi waruta haria hoteli ri wari chef kana wari waiter nie ndari waiter wekaga atia waiter ni kiekaga waiter wira wa waiter ri ni kunenganiriria indo kunenga indo ile riu ni irio na cai ucio indo riu ta icio good nigo yes thank you muno mwiroreri ndoke na muno kwarani nawe tuhena be muikirie kindu by the way akore tukiruta wira mwega muno tutirinde tuka guku uguo tuka kumukora ground na niko teithia koragwa giteithia ona ithuĩ tũtumusupport tarua na nigetha ona tũngĩaria ma nigetha tũke haha nĩ kuona tuonire me live makĩenja marima na tuona ũrĩa arerutĩra akĩonagia ũrĩa andũ megwĩka ũrĩa active na tũiga no nginya tũke na no nginya tũmwethe twaranĩrie nake koguo kĩacokere namba nigetha na ithuĩ tũthiĩ tũmuonie marima macio mothe tũrange gũkũ ũguo niguo heana namba yaku ona county government ri no he muthuri to wira wa disaster management niguo by the way guteithĩrĩria maũndũ ta macio ndabetari nginya thikari harĩ no ĩkũhe wĩra niguo koguo ni ũrĩa ingĩhoya no nyende nyandĩkwo ta wĩra wa gũteithagĩrĩria mĩrĩ ta ĩyo na tũgeka maũndũ ona thirikari tondũ nĩ kũrĩ andũ mena guoya wa kũgĩra mĩrĩ ĩyo nginya rũĩ mũndũ ũcio akaremwo no niĩ ndakinya nĩ tũrathiĩ tũgatonya nao rũĩ tarĩria governor wa gũkũ no mũgwete rĩtwa warĩrie MCA na warĩrie MP no mũgwete rĩtwa Susan Kihika uno wa gũkũ na ikuru mwarĩri harĩa ũguo mwĩre kũhe wĩra rĩu nĩ Susan Kihika tũkũhoya wĩra nĩgetha twandĩke ithuĩ njamba njĩthĩ nĩgetha tũgerie kana nĩ tũgũteithania nake taya marakorwo me rũĩ-inĩ tũkamateithĩrĩria arĩa mena mathĩna ta maya ma gũkuo nĩ maĩ tũkametha na nĩ tũrĩtigagĩrĩra nĩ twamona tondũ ona rĩrĩa ngui ciokire cia thirikari tũtionire ciarutire andũ no ithuĩ nĩ twacokire kuona andũ thutha mũtheri o kũu thĩ wa tĩri ũcio ya na inyuĩ mũgagĩkorwo mũrakĩruta wĩra mũhiũ gũkĩra nginya ngui icio cia thirikari na tũkwamba gũkinyia hau tũthiĩ namba ndiĩ kana nĩ akwagĩcokera cokera rĩa mũico nĩgetha we ũrona haha ikĩria Elija kĩmotho kĩndũ nĩgetha akorwo akĩona goka mbere hanini nĩ 0713 920 684 0713 920 684 yes na nĩguo maũndũ makĩhana na mwĩrori ndũgathenge hau ũguo tũgũthiĩ tũkuonie gũkũ marima mothe haha ũrerorera ũkaririkana gũsubscribe hau ũguo tondũ twĩraga ũguo nĩ ũndũ ũrĩa ũngĩsupport naguo tondũ gũsubscribe na gũtikĩrĩ kĩndũ ũrĩhagio nĩ wega ũkahihinya hau kanyamũ kau ka subscription wahinyaga kũrehera subscribed na no hinyaga notification bell nĩgetha kĩrĩa gĩothe tũrekĩra gũkũ ũgakorwo wa mbere kwĩyonera na ndiũ kana hena ũndũ ũngĩ Paxson angĩongerera no ngiuga no kuga ma subscribe hau na mũndũ akĩhutia ndakaraga handĩkĩtwo subscribed akora handĩkĩtwo subscribe akahutia agatuĩka subscribed noguo ndauga nĩguo kũmathereria hau ũguo noguo wĩke ũguo tũthiĩ tũkuonie maũndũ ma gũkũ ũrĩa marathiĩ na mbere tuona mũndũ ũngĩ twaranĩria nake hena mabamĩrĩ yuma na mathiko harĩa ũguo tũkuonie ũrĩa megĩtabanĩria mĩtaratara yao twahota twaranĩrie nao na nĩ njũĩ nĩ tũgũthiĩ tũtwaranĩte wega koguo Ngai akũrathime o haha ũrerorera ũrĩ asante sana koguo mwĩroreri wa Kikuyu Star TV kuma haha ndĩenda ngorwo ngĩgũthiũngũkia ĩmwe kwa ĩmwe nginya kaburi ciothe 10 kana marima mothe 10 marĩa magĩkoretwo makĩenjetwo nĩguo gũtigĩrĩra atĩ mĩĩrĩ ya arĩa magĩkoretwo magĩkuĩrĩire gũkũ mũihoro-inĩ wa Maai mwena wa Maai Mahiu nĩ yagĩkorwo ĩkĩhurũkio harĩa mbere ndĩragĩkĩona hakĩrĩ na kaburi ya mbere ndĩrakĩenda tũgĩkorwo tũgĩthiĩ harĩa tũgĩkorwo tũgĩtarĩrio hihi nĩ kaburi yao na ũrĩa tũrakĩona haha nĩ ta hakĩrĩ na mũciĩ wa mũndũ koguo rĩrĩ nĩ irima rĩa mbere koguo ndĩrakĩenda tũgĩkorwo tũgĩũka gũkũ ũguo no mwanake wakorirwo agĩkuo kũrĩa no mwanake wakorirwo kũrĩa gĩkuo na rĩrĩa mwanake ũcio agĩkuirwo rĩu ĩno nĩyo nyũmba twamĩenja yake mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha akĩhurũkio haha nĩ sawa sawa nĩguo tũgũthiĩ tũthiĩte ũguo mwĩrori tũgũthiĩ tũthiĩte nginya marima-inĩ marĩa mangĩ mothe nĩgetha tũkorwo tũgĩkuonia yes koguo ndũgathenge hau ũguo ũgakĩarĩria andũ wakĩhĩngĩcania nĩguo chuma moto media yes mwĩroreri wa Kikuyu Star TV nĩ twakĩona irima rĩa mbere rĩrĩ nĩrĩo irima rĩa mbere yes koguo rĩu nĩ irima rĩa mbere na nĩ wakĩona rĩkĩenjetwo ũguo na wakĩrora kũrĩa thĩinĩ nĩ makĩhana ta maragĩkũnũka maĩ ngũririkania atĩ gũkũ kwĩna maĩ maingĩ mũno koguo rĩu nĩ rĩa mbere ndĩrakĩenda tũgĩthiũngũke mangĩ kenda na oho nĩ tũgũgĩkorwo tũgĩkuonia nginya
gukire na irima rigikoretwo kana he marima meri gugithikanitwo ntugikorwo tugikinya hau uguo na ntugikorwo tugitaririo hihi ni amaragikoretwo magithikitwo ha kuria iguru kuria urakiona nguririkanio ringi ni kuo mai magikoretwo magikiumite ni urakiona guku guothe ni weru ukiri kuo guku urona haha ri gicagi giki ni gicagi kigima gikoretwo gigikuitwo ni mai koguo guku guothe kuria urakiona ni mai magikoretwo magikuite andu. Yes. Akwiririo thiini athire na nyumba hamwe agikomerwo ni mama Fati na mahiga maria makimomokire macio nimo makire ati maki na bionekeire ku ari akomenirio ni maroofing ndatwaritwo hizo maroofs akupelekwa mbali koguo ndari hari oguo aca ndari hari ng'ombe cio ciari ku ng'ombe cio citagithire tene icio ni ciathire biũ na itire cioneka sawa tugithie na mbere koguo mwiroreri utoria wakiigua ucio ni mwiritu arangikorwo agitutariria ciegie ucio agugikorwo agithikwo irima-ini riu ria mbere na agakiuga ati ni gukomerwo agikoritwo agikomeirwo ni mahiga na mamiti na uguo niguo agikoretwo akihurukite na oho ni aragitwira ati ng'ombe ciao ciothe ciagithire na mai ciothe koguo mwiroreri ndiagithie na mbere ngoro ngigikuonia uria gukihana no akiona gukihana okiweru na ha urona kuhana uu guku kwari gicagi kigima ndiakenda tugikorwo tugithie kuria mbere niguo tugikorwo tugikuonia irima ringi na haria rikienjetwo na hihi tugikorwo tugitaririo hihi irima riri no wenjeirwo. Yes, nguririkanite mwanake ucio agitwira ati kuma riria ye mutino wagikorwo ukiumira ye agikoretwo muhari-ini wa mbere gwitigirira ati agikorwo akinyitanira na thirikari agagikorwo agikiethete miri iyo na riria miri yakionekana oho agagikorwo agiteithiriria kwenja marima. Yes, koguo ndirakenda tugikorwo tugikinya haria niguo tugikorwo tugitaririo hihi irima riria ri ringikorwo rikiriria ngurikane guku ni kwa Kikuyu Star TV na muthenya wa umuthi tukiri guku mwena wa Maai Mahiu twathie riu marima-ini mangi na ni ndirona tari marima meri tugikorwo tukimenya kana ni meri kana ni maigana koguo ndirakenda tugikorwo tugikinya haha uguo ni ka distance ko karaihu nayo ni irima ria mundu umwe hi ni riri gukorwo riri au mwene muci uyu ri arari haria rugongo ruria na ni atuikite wa gukuo ni mai no ni hari na family ciao naryo riri ringi haya naryo riri ringi ni ria eri onao marari a family o ino kuo ni andu atatu marikitie gukoma. Okay, thank you. Aya tutabatete ro uguo na muci wi haria na gwatigirwo stand. Yes, koguo mwiroreri utoria wagikigua marima maya meri ni ma andu a family imwe aria nyumba iragikoretwo igikuitwo hari iguru. Yes. Kumwiroreri wa Kikuyu Star TV no turagithie na mbere kuhungura guku niguo tugikuonia uria gukihana twagikigua haha hakiri na mucii. Yes, hakiri na mucii ungi ni mukuririkana haha ni ndagikoretwo ndimurehete na tugitaririo ni muthuri wariho uria mai macio mahobanirie andu kwa kahinda ka ndagika 20 koguo twagithie o irima-ini ringi nguririkanite turagithie guka marima mothe 10 na oho ni tugikorwo tugikimuonia ngina maria magithikanitwo muthenya wa umuthi. Ino ni nyumba ya mundu ino yakuirwo yothe guku ni gwakitwo biu guku ni gwakitwo biu ona irima rimwe ri haria riatuika ni ria mutumia mwene guku. Haya uguo niguo riguthiururukitwo ni mai muci ucio niguo
kuma konere goko guo haha hari hake hothe na thutha kwari gwake koguo iyo yatigirwe rugamite uguo ha kuma ha tuguthie mari kuma haha tuthie marima-ini marima no maingi twenjete niguo niguo ni wega tuonie andu niguo makimenye wira uria ugikoretwo ukirutite mwanake uyu nguririkanie ati agikorwo agitutariria kuma riria disaster yagikorwo igikiumira agikoretwo muhari-ini wa mbere gwitigirira ati ni agikorwo agikinyitanira na thirikari gutigirira ati ni agikorwo agiteithĩrĩria gugikorwo agietha mĩĩrĩ ya aria othe magikoretwo magitigitwo ni endu ao na thutha ucio thutha wa mĩĩrĩ gugikorwo ikionetwo oho ni akinyitite itemi ringi na agaikorwo agiteithĩrĩria kwenja marima na ni akihoete county government ya Naikuru agakihoya governor wa Naikuru Susan Kihika agikorwo akimuhe wira aragikiuga ati yenda gitigagira maundu maya na no agikorwo agiteithĩrĩria thirikari kuria kwina disaster no agikorwo akimateithĩrĩria na njira nene muno koguo ri aturagithie marima-ini mangi yes ngurikanie guku ni mwena wa Maai Mahiu kuria muihoro wa Maai wagikoretwo ugikuite andu no gikiuraga andu aingi no githukia mamilioni ma indo koguo haha tukiri na marima mangi ni agikorwo agitutariria maybe ni mau yes ona haha ri hena marima meri ni andu a family imwe na ni ori waya uyu ri ni irima ri haha na riri ni irima ri ongi wi haha koguo gaka ni gatagati ka marima niguo riu turathia tumenjete ũũ tukenja haha na twenja haha na riu haria na riu haria hangi ndienda kumutwara njoke ndimuonie mare mangi marenjetwo ira maria mathikanu muthenya ũmwe na hindi ndiroria atiriri tondu ni wakitwira ati andu mekiritwo magithame hihi mwagithikana guku Maai matikurehe thina tuburi-ini tutu tuburi-ini tutu tukuhuku Ngai agiteithia tutikuona hakugera Maai mangi no Maai maria marerwo ri ni marerwo ni maroneka magitua matuike a kuingata andu aitura riri koguo tuburi tutu tusikuona thina turikitie gukomia mĩĩrĩ ĩrĩa ikomete hau okay sawa yes koguo mwirori ni wagikiona tuburi tutu ni twiri kana marima maya ni meri na ni mandu a family imwe yes koguo maya ni marima ma andu a family imwe kuma hau na muciĩ ũrĩa nĩguo ũrarĩ wao koguo uria ũcio nĩguo ũrarĩ muciĩ mahiga maria moka mamomora niguo magituika akumakua koguo mwiroreri ne tuburi tutu kuragituika haria ino niyo irakire nyumba yao na riu gwa thaa ici tutu ni tuo tuburi twao yes koguo mwiroreri turacoka kienda okay sawa ucio ni aguka koguo mwiroreri no turagithie na mbere na guthiunguka guku mwena wa Maai Mahiu tugikionagio tuburi tuothe turia tukienjetwo ni mwanake uyu kanite rija na aragitwira ati kuma disaster ino yakienjia ye uyu niguo wira agikoretwo akirutite yes na agakihoya thirikari igikorwo ikimuhe wira yes mwanake uyu ri kuma the first day twari nake kuria ground-ini niguo na hatire muthenya watu watakoragwo eguku niguo na ni agikorwo in fact akiheana namba yake ni aheana namba yake na arauga no wende wira ungikorwo hau wina wira niguo at least tumcokeri guoko nona i mawira maya tuga mawira ma kwirutira ri niguo ti andu ingi ma appreciate in fact ri ni ona niuga ina family ona ucio niguo undu wahutia kuona mundu agisacrificeite family yake guka guteithiriria muingi yes koguo ni akihoete governor wa Naikuru Susan Kihika akimuhe wira uhoro wigie disaster management ni ugite ye no ateithiririe tondu no ikigwa araingiraga ngina ruwi niguo agitigire ati ni agiteithia na arikia kuruta andu acio oye bado ari umuhari-ini wa mbere gugitiga ati ni agikorwo agiteithiriria wenji-ini wa tuburi twa andu acio othe umuthi tumonire tuma live by the way twamwona tuga he no mwaka twikinyi guku tuone mwanake witu maundu maria marathie na mbere guku no uria aragika koguo mwiroreri wa Contextual TV twagithie o gaburi-ini okangi gaka ni gaburi ka kanureka mathabu wonete tuburi twigana so far ri tuburi tu ni ta tutano tutano ko ndikihititie muno ni ndona tari 6 ni 6
Nĩ 6 yes. So far mwiroreri wa Contextual TV tuonete tofuri tutandatu. Riu ino ni ya mugwanja. Haya anyitaga koguo koguo urauga ici nĩ kaburi igĩrĩ. Ici nacio nĩ kaburi igĩrĩ tondũ irima rĩrĩ nĩ rĩariĩ koguo nĩ rĩa mathandũkũ merĩ nĩ harĩ na mathandũkũ matatũ hau twathiĩ harĩa rũgongo hau merĩ na haha nĩ merĩ na haha no harĩ rĩngĩ rĩrĩ rĩ haha ngurumo itũ nĩrĩo rĩkuĩte andũ atatũ. Haha nĩ andũ magathikwo haha. Aya magathikwo haha nao mũciĩ wao ũrarĩ haha rũgongo na maragĩtuĩka a kũhatwo nĩ maĩ. Nĩ mũtumia na kana kana nĩ family? Nĩ mũtumia na kana. Acio angĩ nĩ mahonokire. Na ti kana nĩ mũirĩtu mũnene. Arĩa marĩ kuo. Hatirĩ mũndũ ahonokire arĩa othe maĩ mokire? Hatirĩ, nĩ kũrĩ mahonokete arĩa mathiaga magĩtahĩkagwo nĩ maĩ nja arĩa rĩu twokaga tũkĩmarogotaga. Koguo mwiroreri no tũragĩthiĩ na mbere nĩ wagĩkĩigua ĩyo nĩ kaburi ya mathandũkũ merĩ nĩ mũtumia na mũirĩtu wake. Yes, nyina na mwarĩ na maragĩkorirwo onao nyũmba yao ĩgĩkuo nĩ maĩ. Na nĩ waigua arĩa mahonokire nĩ arĩa maĩ mamaikagia nja kũmaminjia. In fact no ndiũka nĩ ũkuona mahiga maya nĩ manene mũno. Rĩ nĩ ihiga rĩa gũtha nyũmba yaku igũtha rĩmwe ndĩngĩtigara onakĩ. Onakĩ ndĩngĩtiga no Ngai nĩ mwega kwĩ andũ mahonokire. Nĩguo. Koguo mwiroreri twagĩthiĩ o kaburi-inĩ o ĩngĩ. Yes, na rĩu ndikĩũĩ kana nĩ ũraigua thirikari ta ĩna mũbango wa kweheria mahiga maya. Thirikari ĩruga maĩ mambe mamenyũka nĩ magũthira na rũgongo nĩgetha rĩu macokie andũ gũkũ mĩciĩ ĩno. No nĩ marauga haha nĩ tarĩ njĩra ya maĩ yarĩ ho kĩambĩrĩria tondũ maĩ maya ũrĩa maratuĩkire haha matirĩ magera rĩngĩ. Na marathi marĩte irĩma ici na kũrĩa rũgongo kũrathi kũrĩkĩte. Haya mwiroreri nitwagĩkinya kaburi-inĩ o kangĩ na gaka kaburi mwiroreri rĩu gaka nĩ ka andũ atatũ. Imagine koguo mwiroreri gaka mũciĩ wao ũrarĩ mwena ũrĩkũ? Mũciĩ wao ũrarĩ haha rũgongo-inĩ. Marakorirwo nao no maĩ mau aya othe. Hihi no ũmenye nĩ merirĩte atĩa aya? Nĩ andũ a nyũmba ĩmwe kana? Nĩ andũ a nyũmba ĩmwe. Nĩ ciana ciatigĩtwo gũkũ no nĩ andũ agima. Rĩu acio nĩo marakorirwo nĩ maĩ na marakuo. Na othe magathikwo rũciũ? Othe rũciũ nĩ kĩririkano no nguona ta njuma rĩ kwanjia njuma rĩu andũ nĩ makwanjia gũthikwo. Matirathikwo othe hamwe? Magũthikwo mũthenya ũmwe. Magathikwo mũthenya ũmwe tondũ kaburi gaka rĩ nĩ ka mathandũkũ matatũ. Koguo aya magathikwo mũthenya ũmwe? Aya nĩ a nyũmba ĩmwe magathikwo mũthenya ũmwe. Koguo mwiroreri nĩ wagĩkĩigua ĩno nayo nĩ kaburi ya andũ atatũ. Imagine it's very very sad. Yes, a family ĩmwe rĩu nĩ igũtha inene mũno kwanza. Koguo no tũragĩthiĩ na mbere na gũthiũngũka nĩguo tũgĩkorwo tũgĩtigĩrĩra nĩ twamuonia. Rĩu kuma haha tũraikũrũka kĩanda kũrĩa gũthikanagwo na kuo nĩ gwathikanwo andũ erĩ. Nĩguo na onao no agũkuo no maĩ. Haya koguo mwiroreri so nĩ ngwĩciria kwa kahinda gaka na nĩ marima macio nĩ makinyĩte. Thaa ici rĩu nĩ makĩria wa 10. Nĩguo maya nĩ mangĩ merĩ maya mathikanwo marĩa twarĩkĩtie kwenja mũthenya wa ira. Koguo rĩu twagĩthiĩ harĩa mũico hakĩrĩ handũ hagĩthikanwo nĩ tũgũgĩkorwo tũgĩkinya nginya hau. Ngũririkane mwiroreri gũkũ twĩ mwena wa Maai Mahiu na nĩ tũgĩthiĩte na mbere tũgĩkorwo tũgĩka follow up kuona atĩ twakĩanjĩrĩirie na story no mũthenya wa mbere last week twakĩrĩ gũkũ na tũgĩkĩmuonia na tũgĩkĩambata nginya kũrĩa maĩ kwa ragĩtuĩka makiumire na tũkĩmonia nginya kũu. Na ĩno nĩ exclusive coverage ĩrĩa ũtangĩona kũndũ kũngĩ. Ĩno ndũngĩona kũndũ kũngĩ. Ndũngĩona kũndũ kũngĩ no nire thĩinĩ wa mĩtambo ĩno itũ. Ĩtagwo Team Kujituma Contextual. Hakoguo mwiroreri tũgũkorwo tũgĩthiĩ ũguo kahora na mahiga maya mothe marakĩona gũkũ marehirwo nĩ maĩ kuma kũrĩa no mũririkane kuma irĩma-inĩ na nona nginya waya cia thitima. Kũu nĩkuo maumire.
maĩ mabreakĩire hau niguo magĩũka ũguo nona mahiga maya mothe nyũmba kila kĩndũ ngina waya cia thitima by the way ici ciothe nĩ waya cia thitima ici ciothe ciagĩkoretwo cigĩkuĩtwo nĩ maĩ na kĩu study kana nĩ he ũndũ wa magegania wa note nona maĩ mau mothe niguo he mũgumo tree ũtakuirwo ndwakũrirwo he mũgumo wĩha harĩa rũgongo uri harĩa mbere haha thutha witũ hena mũgumo ũrũgamĩte na mũgumo ũrĩkĩtie kũmunywo nĩ maĩ macio niguo okay koguo mwĩroreri nĩ wagĩkĩigua hakĩrĩ na mũgumo ũtangĩkorwo ũkĩhutio nĩ maĩ no oho hakĩrĩ na ũrĩa wagĩkoretwo ũkĩmunyĩtwo nĩ maĩ ĩno nĩ hathara nene mũno kũrĩ bũrũri na kũrĩ kaunti ya Naikuru na ndiyo so gũkũ nĩ kaunti ya Naikuru hamwe na Kiambu gũkũ nĩ kaunti ya Naikuru thaa ici twĩ Nakuru county no maĩ maumĩte kaunti ya Kiambu imagine so nĩ two counties ziko affected nĩ maĩ maya yes gũkũ no tũragĩthiĩ na mbere gũgĩkorwo tũgĩthiũngũkio gũkũ tũgakĩonio tũbũri harĩa tũkĩrĩ na tũtũ nĩ tũrĩa twa mũico na mũndũ ũyũ witũ aratũra marenjire ira yes twathiĩ rĩu hau in fact rĩu tũbũri tũu nĩ tũthikanĩtwo ũmũthĩ gũkiuma na mathiko gũkũ ũguo rĩu na hau rĩu nĩho tũkĩrorete onake nĩ agĩkoretwo akĩruta wĩra mwega ngũririkania kuma rĩrĩa disaster ĩno yagĩkoretwo ĩkiumĩrĩte onake nĩ akĩhutirio no tũkĩmuonete kamũhari-inĩ ka mbere akĩrĩ ũmwe wa arĩa magĩthiĩte na mbere gũkorwo magĩteithĩrĩria mĩhang'o-inĩ ya gwetha arĩa makĩũrĩte mĩĩrĩ ya arĩa makĩũrĩte kumania na hau akĩrĩkia hau oho nĩ ũragĩkĩona no aragĩteithĩrĩria mĩhang'o-inĩ ya kwenja tũbũri na ndĩnama ona mũthenya wa mathiko agagĩkorwo hau gũtigĩrĩra atĩ nĩ agĩkorwo agĩteithĩrĩria gũthikana na agĩkorwo agĩtũtarĩria akĩrĩ na family nake nĩ arakiuga nĩ akĩhutirio kuona atĩ biacara ĩrĩa akĩrĩ nayo kana biacara harĩa andĩkĩtwo wĩra wa hoteli nĩ wathire na maĩ na rĩu ena family yes kũu arakiuga atĩ ona makĩrĩkia gũkorwo makĩrutĩte wĩra ũyũ wothe thirikari hatirĩ kana matiteithĩkĩte kana matirakorwo makĩnengerwo kĩndũ koguo ũyũ nĩ wĩra wa gwĩkorwo mũndũ akĩrutĩra yes koguo mwĩroreri rĩu haha tũkĩrorete mwĩroreri nĩ kaburi iria cikĩrĩkĩtie gwĩkorwo cigĩthikanĩtwo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũkuona ona kũrĩa ũguo rĩ ona itĩ itikĩrĩ ciragĩkorwo cikĩeheretio yes kũrĩa mbere koguo haha hakĩrĩ na mũciĩ na o haha by the way noho hakĩrĩ na ngari yagĩkwamĩte yes koguo ĩno nĩ nyũmba ĩno rĩ ĩ haha ũguo yes koguo ĩno yothe yagĩkorwo ĩgĩkuo nĩ maĩ koguo tũrakĩenda tũgĩkorwo tũgĩthiĩ tũtũ mwĩroreri nĩ tũburi twĩrĩ twa amwe arĩa magĩkoretwo magĩkuĩtwo nĩ maĩ gũkũ mwena wa Maai Mahiu yes nĩ wagĩkĩona yes na ibada rĩa yaya nĩo mambia itũra rĩrĩ na gũtuĩka kũrĩ ona angĩ marathi mathikĩtwo mwena wa Naikuru nĩguo haya na nĩ kũrĩ angĩ mathikĩtwo a rũgongo kũrĩa Nairobi nĩ ndona mĩĩrĩ nĩ ĩrambatio na kũu no rĩu ĩno nĩ mĩĩrĩ ĩrĩa twarĩkia gũthika mũthenya wa ũmũthĩ na no Ngai wĩkĩte ũguo koguo rĩu tũtũ nĩ tũburi twa mũico kati ya tũrĩa mũgĩkoretwo mũkĩenjete twa mũico tũrĩa tũkoretwo twenjete ona gũtuĩka harĩ ona tũngĩ tũtarĩ twenje twĩ mwena ũyũ wa kĩanda kwĩna mĩciĩ mĩingĩ na gũkũ kĩanda na nĩ tũrendwo o rĩngĩ twarĩkia gũthika aya no tũkwenderea na kwenja tũburi tũngĩ na no njũrie atĩrĩrĩ kwĩ andũ matarĩ maronekana nĩguo rĩu family icio rĩ magathika kĩ kana gũgekwo atĩa family icio no cirageria gwethana na mĩĩrĩ yao tondũ ona kũrĩ andũ marathi nginya cucua makinyĩrĩte kana nĩ makuona mĩĩrĩ ĩyo na ndĩrĩ ĩroneka na acio acutwo nĩ thirikari ĩramatwara kana nĩo maragetha means ciao ona thirikari ĩno yaingĩrĩra tondũ nĩ ĩrathi yumanĩte nao thutha na rũĩ makora mwĩrĩ ũcio magatuĩka a kũũkua he andũ monete mwĩrĩ kuma rĩrĩa twarĩ gũkũ he mĩĩrĩ ĩrĩ ĩronekete nĩ ĩronekete na kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Georges kambĩ na kũrĩa thutha
ona harĩ ona mathiko mangĩ maraharĩrĩrio kambĩ mandũ 9 makuirwo a family ĩmwe monekanirio nĩ monekete 8 ũguo he ũmwe taonekete he ũmwe taonekete macio namo magathikanwo rĩ macio namo twerwo tweterere nĩ tũkwĩrwo tondũ turona kuma Saturday rĩ tũgũthio na mbere tũmathikĩte koguo thank you very much nĩ ũndũ wa gũgĩkorwo ũgĩtũthiũngũkĩtie gũkũ na tũgagĩcokia ngatho na ndĩenda o rita rĩngĩ rĩa mũico ũgĩkorwo ũkĩheana namba yaku nĩ ũndũ wa mũndũ angĩgĩkorwo na wĩra na mũndũ angĩenda gũgũ-support nĩguo 0713 920 684 o rĩngĩ 0713 920 684 rĩtwa ĩkũrehe rĩrĩkũ rĩkũrehe Elijah Kimotho wa Irimũ koguo thank you very much. Yes, kuma gũkũ kũndũ ũkĩgenete Maai Mahiu ũguo nĩguo maũndũ makĩhana mwĩrori wa Contextual TV, mwĩrori wa DJ Soniem, mwĩrori wa Contextual TV mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo kĩona tũkorwo tũgĩkũ-update hanini maũndũ ũrĩa makĩhana. Ndiũĩ hihi we DJ Soniem umeona namna gani? Nĩ ndamaka mũno bado kũrĩ ona rĩera rĩrĩa kĩeha na nona ũguo wothe twathiũrũrũkio tũburi tũu tuothe na haha thutha witũ he mathiko marĩkia kũhanĩka. Haha tũrĩ nĩ mũciĩ wa family ĩno ũũ nĩ nyina na mwana nĩo mahurũkio. Niĩ kĩũndũ kĩu ngwĩciragia wiki ng'ima yathira tuoka-rĩ nĩ gũkorwo maũndũ macokete no mokĩha nĩ gĩthiru no bado kũrĩ ona rĩera rĩu rĩa ihoru bado tondũ wakĩona nginya andũ matirĩ marathikwo amwe na kĩgusta umeona namna gani? Niĩ kũringana na ũrĩa ndagĩkĩona gũkũ gũtirĩ na ũtiganu mũno na ũrĩa twagĩgũtigĩte tondũ angĩkorwo nĩ nyũmba no ũrĩa twagĩtigĩte mĩtĩ nĩyo ĩkĩgeretie gũkorwo ĩgĩtinangĩtio no nĩ twakĩonio kaburi icio na in fact the saddest thing nĩ kuona atĩ he mũciĩ wĩna kaburi 3 harĩa irima rĩmwe rĩenjetwo rĩa mathandũkũ 3 hau ũgakora nĩ nyina na ciana ta 2 ũguo ũgakora hangĩ nĩ nyina na mũirĩtu ũmwe koguo it's very sad na rĩu ona ũndũ ũrĩa ũngĩ kĩũria kĩrĩa ndĩ nakĩo rĩ mũthuri ũcio nĩ atwĩra atĩ gũkũ marakĩrwo nĩ magĩrĩirwo gũgĩkorwo makĩ-evacuate nĩ tondũ atĩ gũkĩrĩ na maĩ mangĩ magĩtanyĩtwo gũgĩkorwo makĩrekererio no rĩu kĩũria kĩrĩa ndĩ nakĩo rĩ nĩ twagĩkĩona tũburi tũkĩenjetwo gũkũ na maĩ marĩa kũringana na ũrĩa tũragĩkĩonete rĩ maroka magakua kila kĩndũ hihi rĩ marekererio rĩ matigũka ona mathikũrie o tũburi tũtũ rĩngĩ na kũu nĩ gũgĩcokia ironda cia family rĩu hau ndikĩũĩ thirikari ĩgĩbangĩte atĩa no tũgũikara tũgĩeterere tũkĩone tokorwo makĩrĩ na mũtaratara wa gũgĩkorwo makĩrekereirie maĩ macio no otherwise gũkũ Maai Mahiu bado kũrĩ ona kĩrĩra kĩrĩa kĩa sadness ngwĩciria kĩrĩra gĩkĩ nĩ gũikara ona mwaka by the way tondũ igũtha rĩu nĩ igũtha inene mũno no ngũkĩhoka andũ nĩ magũthiĩ o kahora makĩhirĩte o kahora ũrĩa matukũ maragĩkorwo magĩthiathia. Yes na ngũigwĩte kũrĩ na andũ angĩ bado magakorwo makĩhurũkia a family ĩmwe andũ around 8 yes no na tũgũikara gũkũ tũkĩma-update by the way tũkama-update kana nĩ makwĩna andũ acio magagĩtuĩka a family ĩmwe 8 na kwa mwĩrori wa ũrakorwo kĩrorera wĩkũrĩa gũthera ũrakorwo kĩrorera ndũgacenjie mũtambo wĩkĩcio nĩ wa subscribe hau ũrerorera ũtie notification bell nĩguo ũndũ wothe gũkorwo kĩmĩrĩ gũkorwo ũkĩgerete Maai Mahiu no nginya tũgaikara tũkĩma-update na in fact nĩ ndaigua ningĩ hakĩrĩ it's very sad kuona atĩ hakĩrĩ na andũ bado matarĩ maraona andũ a family yao kũrerĩkana rĩu magĩthiĩte magathiĩ nginya magaturũkia kũrĩa kĩanda o magĩethaga andũ a family yao na matikĩrĩ marakĩmona tũgakĩhoka thirikari nĩ gũgĩkorwo ĩgĩkĩra juhudi zaidi nĩguo matigĩrĩre no nĩ kaba mũthike mũndũ wanyu gũkĩra mumenyage nĩ mwo mũthikire gũkĩra mumwage atĩ mũigua no gũthia thire nginya na mũndũ no akũria atĩrĩrĩ nĩguo Kikusta ndarĩ na mũndũ witũ ndiamuonire njui kũrĩa thire tũtiamũthikire tũngĩmũruta kũ ũndũ ũcio nĩ ũgiaga mũndũ hakiri-inĩ mũno kaba wone mũndũ nĩwe ũyũ na mũmũthike actually ona healing process yanjagia rĩrĩ acceptance ya gwĩtĩkĩra atĩ nĩma mũndũ nĩ akuire na tũkĩmũhurũkia haha no rĩu by the way rĩrĩa mũndũ ũcio mũtiramuona mũtikũĩ kana muoyo no menya tokorwo gũkĩrĩ agĩtwarĩrwo na kwagĩthiĩ na kũu koguo rĩrĩa mũtarakĩona mũndũ ũcio rĩ ona healing ĩkoragwo a big process na kahinda kangĩ ona ũkoraga mũndũ akĩnyitwo nĩ depression tondũ mũndũ mũrakĩrĩ nake mũtirakĩmuona koguo thirikari tũgakĩhoya nĩ wega ĩgĩthiĩ na mbere gũgĩkorwo ĩgĩteithĩrĩria arĩa matakĩonete andũ mone andũ na ũndũ ũngĩ pastor rĩ mwanake ũcio watuonia gũkũ by the way to insist o rĩngĩ mwanake ũcio kuma disaster ĩno yaumĩra agĩkoretwo mũhari-inĩ wa mbere tondũ ithuĩ twakinya gũkũ niĩ warĩ wa mbere gũgĩkorwo
agĩtwamũkĩra na nĩwe warĩ wa mbere gũtũtarĩria ũrĩa disaster ĩno yagĩkoretwo ĩkiumĩrĩte na rĩu nĩ agĩkiugĩte akĩrĩ na family na harĩ ararutaga wĩra by the way arutaga mũkawa-inĩ eta wĩita na hau ũguo kũrakĩrĩkana atĩ container yao nĩ yagĩkuirwo nĩ maĩ na rĩu nĩ agĩkoretwo agĩteithĩrĩria gwetha mĩĩrĩ kũingĩra rũĩ gwetha mĩĩrĩ kũmĩtwara mocarĩ auma hau ndanagĩkorwo agĩtigĩra hau aragĩtigĩra atĩ nĩ agĩteithĩrĩria nginya kwenja tũburi na kumania na hau nĩ njũĩ na ndĩ very sure nginya mũthenya wa mathiko no agĩkorwo agĩteithĩrĩria gũthika andũ koguo thirikari ya Nakuru County governor wa Nakuru County Susan Kihika mwanake ũyũ no akĩheo wĩra at least ũhoro wĩgiĩ disaster management nĩ uga by the way hatirĩ kĩndũ etigagĩra koguo nĩ wĩra angĩruta wega muno ategwitigana na tari ona guoya na nĩ njokerie thirikari ngatho nĩ tondũ no ndĩrakĩona no marathi na mbere gũteithĩrĩria andũ gũkũ tarĩu twathi harĩa guo kũrĩa maraikara thukuru-inĩ nao maraheo irio ndĩrona kwĩna irio cirarehwo na kwĩna andũ a wendi bado makoretwo makĩrehe irio ngoya mwa mũrathime na kũrĩ ona angĩ ndĩraigua na mũhuhu atĩ no marakorwo magĩũka ngoya mwa mũrathime ndaikia maitho hau harĩ ngari yarĩ haha ndona nĩ ndute kwĩna indo nyingĩ cia komeirwo cia andũ thirikari nĩ geretie gũkorwo ĩgĩciruta ruta ũguo na hau tũkamera nĩ kĩara kidore ona in fact ona ũndũ ũngĩ rĩ he story twagĩkoretwo tũgĩkĩte pastor ndiũ kana waririkana ngari yathikĩtwo na kũrĩa ngari ĩyo in fact nĩ yokire na ĩkĩrutwo koguo nĩ twarutire wĩra mwega rĩrĩa twathire hau tũkiuga ngari ĩyo ndĩrĩ ĩrarutwo na tuonanirie nginya hena andũ makĩhana ta marakĩenda gũkĩruta parts imwe cia ngari ĩyo immediate action yagĩkorwo ĩgĩtĩkwo na ngari ĩyo ĩkĩrutwo hau koguo thirikari nĩ ĩrutĩte wĩra mwega in fact ona barabara in fact rĩ nĩ mwakĩona nĩ cigetheretio tũtingiuga nĩ ũrĩa kwarĩ thirikari nĩ ĩrutanĩirie na njĩra nene na nĩtakĩona nginya matinga macio makĩrĩ o kũu nginya thaa ici koguo thirikari rĩ na ningĩ nĩ ĩragĩteithĩrĩria na ũhoro wa mathiko koguo thirikari by the way nĩ ĩrutanĩirie na njĩra nene mũno na in fact ona kwĩra andũ magĩthame nĩ ũndũ wa security yao rĩ no kaũndũ ĩtuguo yes tũkĩrĩkia MC wako kwetagwo atĩa ngethe harĩa rĩ ndĩmwĩre barabara ĩno ya kũingĩra gũka gũkũ ũguo nĩ thũku mũno by the way amĩthondeke etagwo Kamau Kamau na nĩ wa area rĩkũ MC wa Kamucira magĩthondekera barabara in fact bara ĩyo nĩ thũku mũno tondũ nginya ngari iria ciroka mathiko tokorwo mathiko nĩ tũrakora ngari cikwamĩte na kũu handũ nginya rori ĩrakoma by the way handũ hau ti hega koguo angĩhota akĩrore haitwo mahiga titĩri haitwo mahiga hangĩtwo mahiga handũ hau nĩ hakwagĩra nĩguo na nĩ gabara kau gakuma harĩa thukuru-inĩ ũcio wa ũretwa Gea primary kuma hau ũguo nginya hau ũguo mũtino wakorirwo kĩhanĩkĩra haha ũguo gabara kau nĩ gathũku pio ũguo MCA ngari ĩyo barabara ũguo person ningĩ nĩ twagĩkĩigua rũciũ gũkĩrĩ na service na kumania na hau rĩu andũ no magĩkorwo magĩthika andũ no kũringana na ũrĩa ndakĩigua rĩ nĩ ta andũ aingĩ magagĩthikwo mũthenya wa Saturday ithuĩ twĩ ta media citũ tũgagĩkorwo tũgagĩtigĩra twĩ gũkũ nĩguo tũkũmenyithia maũndũ maya ũrĩa magagĩkorwo makĩhanĩka yes asante sana niĩ kuma gũkũ gwa Paxson TV kana kuma gũkũ ndũkĩkaine ta Maai Mahiu na wa Naikuru ndagwo Paxson Chege wa Gunya ndirĩ no ndũngĩkuongerera no kũngĩkiumĩra kaũndũ no nginya ngakũ-update gũtirĩ ndũkahanĩka bũrũri ũyũ witũ wa Kenya twage kũmũ-update yes na nĩ kuma mwena ũyũ wa Maai Mahiu ndĩrarũgamĩrĩra Dickson no niĩ ngĩtagwo Mũthoni wa Maina yes niĩ na nĩ mafans akwa a Contextual TV mange ndĩmwendete mũno ndĩmwendete mũno niĩ muno kwanza aya andũ no matwandĩkĩte wĩra tumwendete mũno by the way nĩguo tumwendete ona ndirĩ na ciugo tũrĩkĩria hau yes andũ airĩ a Kikuyu online stations niĩ njĩtagwo Paxson Chege wa Gunya